Tukiambĩrĩria gũkũ Nairobi, thirikari nĩ ũrĩtio gũtigĩrĩra kũrĩ na irathi oro ũndũ ũmwe na indo iria irabatarania nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa mathomo ma CBC mũno makĩria icagi-inĩ cia gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi arĩa mahinyagĩrĩria bata wa gĩthomo icagi-inĩ cia gũkũ Nairobi, kũrĩa maugĩte atĩ ona thengia wao gũkorwo makĩnyita mbaru mũtaratara wa mathomo wa CBC, thirikari ndĩkoretwo ĩkĩheana kĩgĩna gĩa kũigana kũrĩ arutwo a icagi-inĩ ici, kuona kwa ihinda rĩrĩ o mũrutwo araheo ciringi 1,400 mũgarũ na 8,500 iria magĩrĩirwo nĩ kĩhoeo, ta ũrĩa mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩa Canada Mathare Trust Fund Titus Kuria aratarĩria. So we encourage the government, let's continue with this trend, but give resources, and especially the underserved communities like Mathare. Aciari makona ciana isiste hotete disabled magacihitha makerwo ciana icio itige kuhithwo ona cio cirutwo cia ũrĩa ciĩkĩte kĩgeranio moke moerwo fomu kũrĩa ofici ona nĩ marabatarania. Rĩtana rĩa gĩkundi gĩkĩ rĩũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩronganagia mawoni megiĩ mathomo ma CBC kũneana riboti kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Gĩkundi gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma gĩcagi kĩa Mathare kwĩgwatĩra gĩthomo na kũrĩa maheaga mathomo ma ũciari o ũndũ ũmwe na mataro ma kũhũrana na thĩna wa meciria. To cukuru matũteithagia na gũthoma tu nĩ matũcaragĩria andũ a gũtara ciana citũ magoka gũkũ wiki ĩmwe makarorerwo ũrĩa mathomete magacoka rĩu magacoka thukuru ĩkĩhingũrwo tũgakĩrwo tũkareheo ceki kana ngo tiharĩrĩrio tũkerwo hĩndĩ ĩrĩa tũkũiyĩra ceki ũkawaiyĩra ceki ũgathiĩ ũthiĩte cukuru mwana waku agagĩkorwo nĩ arathoma tũkahũthĩrwo nĩ mũrigo ũcio. Nĩ nyonete wega mũingĩ, nĩ nyonete makĩnyitĩrĩra kũndũ kũnene mũno nyumĩte haraya nĩ tondũ maingĩ mamuoire kuma form 1 na rĩu nĩ kũrĩkia ararĩkia. Tũrĩ o kaunti-inĩ ya Nairobi, ahunjia kuma mwena wa Eastlands rungu rwa gĩkundi gĩa Sauti Mashinani nĩ maikĩtie rĩtana rĩa thayũ thutha wa mwena wa mũng'ethanĩro ũtongoretio nĩ Raila Odinga gwĩtia mũcemanio wa mwanya hingo ya mambura ma Njahu Mũhuri mwena wa Kamukunji. Raila Odinga hamwe na atongoria arĩa othe a opposition mwĩtĩkĩre nĩgetha tũtigakorwo na mĩrũrũngano mĩingĩ, no mũgĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na deputy witũ na rais witũ Ndagĩtarĩ Samuel Ruto nĩgetha tondũ andũ nĩ ahũtu mũno na rĩrĩa mambĩrĩria mawĩra ingĩũria niĩ na gĩtĩo mwehote kwaranĩria nĩgetha maũndũ macio makorwo ma kwaranĩria. Makĩaria kanitha-inĩ wa JRCC Church mwena wa Njirũ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Bishop Joseph Njoroge nĩ morĩtie Akenya manyitanĩre na mahe andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu irio gũkũ bũrũri-inĩ. Katika huu msimu kama bishop na mtumishi wa Mungu, gawa kile uko nacho kwa mwenzako. Hiyo ndio upendo ambao Yesu alituachia. Nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia onjoria thitĩnji-inĩ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Nanyuki marokire gũtara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa mwaki mũnene gũtuthũka na gũcina nduka ciao. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ na kũrĩ ũguo gĩtirĩ kĩramenyekana, gũkũ aikaria mwena ũyũ na arĩa mahiũkire gũteithĩrĩria kũhoria matetetie thirikari ya kaunti ya Laikipia kumana na gũkorwo ĩteharĩirie wega kũng'ethanĩra na mĩtino ta ĩno. Wanaenda kulala base, nikasikia mambra zangu wengine tunashina Makiti Boys waniambia unaona moshi kubwa. Mimi kufika hapa tusikia kinaona ni moto, nasikia mlipuko wa stima. Sasa nikasema nini, wale nichukua ni bucket nimwage maji nizime, nisaidiane kuzima maji na ndugu wenzangu. Tubia mimi sasa fry moto imewaka hapa. Nashukuru corporation ya watu wote wa Nanyuki vile tumesaidiana kuzima hiyo moto. Kuna hasara lakini yote Mwenyezi Mungu. Aikaria ningĩ nĩmokĩrĩire aruti a wĩra rũhonge rwa thima mwaki mwena ũyũ nĩ gũkorwo matarĩ na mathomo marĩa magĩrĩire, rĩu makĩũria thirikari ya kaunti kũrongoreria kũgacĩrithia rũhonge rũrũ. Hii machini imekwama kabisa, hata hawana training yoyote wamefunzwa ya kuoperate hii kitu. Tunaomba watu wa zimamoto wa Laikipia County wapelekwe training ili waweze kusaidia wakaaji wa Nanyuki. Habari ni Kameme TV, Njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.